Maithori na kĩgirĩko nĩcio iroima ngoro-inĩ ya Wambũi, ũrĩa watanyaga kĩhiko gĩake nĩ gĩkũmũrehera thayũ na gĩkeno, no rĩu kĩgarũrũkĩte na gũtuĩka thĩna, kuona maciaro ma mĩaka ikũmi ĩrĩa maikaranĩtie na mũthuriwe Josphat Kĩongo nĩ ruo rwa ndihangio cia magũrũ na moko. Thaa ici arangorire handũ ndĩrarĩ wĩra-inĩ tondũ nĩndĩrakoretwo ndamweherera, angora wĩra-inĩ aranjĩra atĩ ndute kairĩtu gakwa karĩa kanini nduthi igũrũ. Niĩ ndinamwarĩria, aracoka ningĩ aranjokera rĩa kerĩ atĩ ndute mwana nduthi igũrũ, niĩ ndinamũruta. Rĩrĩa ndathire kũingĩra ngĩti-inĩ ya mũtumia ũrĩa ũnyandĩkĩte nĩrĩo arandemire banga ũmwe haha kũgũrũ, acoka arahũrithia thĩ anjia kũndemangĩra ndĩrĩ thĩ. Wambũi aroiga akoretwo akĩrumio mbara nditũ nĩ mũthuriwe, no thutha wa gũtũngio mbara ya gĩthigithanio na gũtemangwo magũrũ na moko kiumia kĩmwe gĩthiru, andũ a itũra nĩo mamũhonokirie, rĩu makĩũria thirikari gwĩka mĩtũkĩ na gũtacũkĩria mwĩkũĩrwo ũcio makinya ma kĩwatho kuona mũtũrĩre wake ũrĩ hatĩka-inĩ. Thauti ĩrĩa tũraria nayo mũthenya wa ũmũthĩ, tũrenda thirikari ĩtũthikĩrĩrie wega. Ithuĩ tũtingĩtĩkĩra maũndũ ta maya mahanĩkage, mũndũ akanyitwo agacoka agathiĩ akarekio, tũkamuonaga o gũkũ agĩthiũrũrũka, ndarĩ mũndũ ũramũria, ciana ndarahe irio, mũtumia ndaramũteithia, mũtumia rĩu ti witũ, mũtumia rĩu ti wake nĩ wa community. Rĩu no tũngĩũria thirikari ona nginya borithi a gũkũ mairũ inya, nĩ tũrenda kũmenya gĩtũmi kĩa Kĩongo arekererio. Mũtumia ũyũ rĩu atuĩkĩte mũhoi kuona moko marĩa aremathagĩra namo atemirwo akĩgeria kwĩgita. Agĩtũmwo ndigi 32 tondũ mwena wake wa kũgũrũ nĩ atemangĩtwo mũno. Tũkĩrwo tũcoke mũthenya ũcio wabuataga. Tũgĩcoka, agĩthambio rĩngĩ na akĩohwo, tũgĩũka rĩu agĩũka gwakwa mairo inya. Ndahotaga kũrũgama, okorwo nĩ kĩoro nĩ niĩ ndĩmũtwaraga. Nĩ akoretwo rĩu niĩ ndĩna thĩna ũcio wa gũtũra ngiaga, ti hĩndĩ twambanĩrĩria akĩngia mũno. Ndatũraga ona harĩa ndathiĩ agoka kũndehera haro, o harĩa hothe ndakorwo ngĩthiĩ kwĩiga na ciana ciakwa agoka kũndigithĩra oho. Itũmi iria iheanĩtwo iracũngĩrĩirie Wambũi gũtũngio ngero ĩno nĩ cingĩrarĩrĩirio, rĩu athuri makĩũrio matige gũteng'erera mbara no makaranagĩria nĩguo gwetha ihonia. Njuge ciĩko ici cia cia haro cia mĩciĩ nĩ cingĩhĩte mũno thĩinĩ wa kauntĩ itũ. Kũrĩ aingĩ me kũrĩa marahũrwo magatemangwo no matirahota kumĩra. No ũyũ nĩ aumĩrĩte tondũ nĩ kũragwo aroragagwo. Ũngĩona ũrĩa atemangĩtwo magũrũ maya na guoko aratemangirwo akĩgeria eh, akĩgeria kwĩgitĩra banga tondũ banga ũcio ũrarorete ngingo-inĩ koguo uh, mũthuri ũcio nĩ kwenda arendaga kũmũraga. Mũnene wa borithi wa Nyandarua ya rũgongo oigĩte nĩ maranyitanĩra na OCS wa Mairunya gũtigĩrĩra mwĩkũĩrwo ũcio nĩ ahĩtanwo nake nginya aikio ngono. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.